Karibu, karibu sana. Thank you very much. Tukigeithia ũcio mũrigaine nake high five, ũmwĩre maũndũ nĩ mega. Mwambie mambo ni maseo. Mwĩre mambo ni mazuri. Horera, ndĩrenda ũmũgeithie na gĩthũngũ ũmwĩre you look sufficiently philanthropic. Ona ĩkorwo ndũramenya ũrauga atĩa. Mwĩre rĩngĩ na gĩthũngũ you look flamboyantly tantalizing. Mheshimiwa, Mheshimiwa Eric Wamumbi mũmbunge witũ, na tondũ twĩna heshimiwa aingĩ mũno me haha mokĩte, niĩ ndĩna ihoya rĩmwe ngwenda kũmwĩhoya. Nyĩmbo nyingĩ iria irainĩrwo irainwo matukũ maya irainwo nyĩmbo in favor ya atumia. Ta rĩu he rwĩmbo rũinaga maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndika atĩ ndĩmwĩtaga ĩĩ Ngai. Harĩ rũngĩ harĩ rũngĩ rũinaga rugaga ngũria mwĩiraga nĩkĩ atĩ na nĩguo ao atumi igwe igwe no atumia marerwo me mbere athuri matirĩ mbere hora harĩ ruo rũinagĩrwo athuri na no ici atarũinagwo wega ruo rwĩragwo arũme atuezeki arũme arũme indo itionagwo nĩ ithayo igwe nginya thĩna atĩ thĩna wonagwo harĩ rũngĩ mwecimiwa ũrainio nĩ Queen Jane na no icio rwini Queen Jane akĩingĩra kũrũina rwĩmbo rũu nĩ tainĩte kĩndũ kĩega mũno aingĩrĩtio ainĩte ainĩte akauga ĩ arũme nĩ nyamũ horera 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 nĩ mũrona ũrĩa mũrakenera rũkĩinĩrwo arũme nĩ nyamũ na no wĩcirie ta tainĩte wega biũ nginya akaruga arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia akuĩni ũmũthĩ aenetie aingĩ ndarĩ mũtumia na ndangĩigua thoni bunda igwe Mheshimiwa no ngwĩhoe no ngwĩhoe nyĩmbo ici cirorwo wega ona mũkenere ya mheshimiwa ũngĩgeria kũrora mheshimiwa Kĩmani Icũgwa ũngĩgeria kũrora nginya mũkenere wa athuri haha nĩ ngũrani ta rĩu athuri matua gũtheka maratheka atumia matheka na mheshimiwa Mheshimiwa ũngĩrora ũngĩrora nginya mũinĩre wa andũ aya marĩ othe atumia maheo mweke mũinĩre wao nĩ ngũrani athuri maheo mweke mũinĩre wao nĩ ngũrani no kũrĩ gĩkundi maheo mweke mũinĩre wao naguo nĩ ngũrani ta rĩu atumia maheo mweke mainaga cia ũngĩamona haha mekũinaga cia ikinya ta rĩu ũguo ĩ, ũrĩa wa mũthũngũ mekũina gũtegera ngatho na ithuĩ to kũina ũguo nĩ nginya kwĩhiũria mũndũ nĩgetha onekane kĩrĩa aciarĩtwo gũte kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ nakĩo maheo mweke na me haha nĩ yuthi maheo mweke haha mũinĩre wao nĩ ngũrani aya maheo mweke wa mbere maticimairaga makorwo ma serious uko nayo ngoma ya mayouth moja hata kama ni mapangale muingirire wao nginya nĩ ngũrani matua kũingĩra ũrĩa maingĩraga for example twende kazi DJ I want you Gotherera Kawangethaka Mapangale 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 Hora, hora, hora. Aya mũinĩre wao nĩ ngũrani maticimairaga makoragwo makũnjĩte ũthiũ na matua kũina mainaga makũnjĩte ngundi check DJ twende kazi Ya tumbo, ya tumbo. Shika. Horera, horera, horera. Reke tuone kana mheshimiwa witũ no ahote gũthiĩ mapanga rĩ. Ĩtĩkĩrai tũmũnyite ũgeni mheshimiwa Eric wa Mombi. Hapo tu DJ, twende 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 twende. Totherera kawangethaka. Mapangale, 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 mapangale. Ominare. Malisa ya tumbo, ya tumbo. Wewe. Wapi kelele ya mheshimiwa wa Bombi? Mathira hoye! Mathira hoye! Wamama hoye! Boda boda hoye! Boda boda hoye! Watu wa mpira wako wapi? Watu wa mpira hoye! Homeboys hoye! Homeboys hoye! Karadi hoye! Andũ a Mathira, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Sisi tumekuja kufanya kazi, tumekuja kufanya hatujakuja sia. Yule mtu anangojea tufanye siasa, sisi tumekuja ka. Munataka kazi ama siasa? Munataka kazi ama siasa? Munataka barabara ama siasa? Munataka barabara ama siasa? Munataka maji ama siasa? Munataka stima ama siasa? Munataka tujenge vikundi ya wamama ama tupige siasa? Munataka tujenge wamama? Munataka tujenge vijana wetu wa bodaboda ama tupige siasa? Vijana munataka pesa ama siasa? Tufanye kazi, tugoje siasa wakati wake ufike. Na niseme hivi, hii Mathira ni nyinyi mulinichagua, ni inyuĩ mwathurire mukiuga mwana wa Cingo Matha aikarĩre gĩtĩ, na niĩ ndimũconora. Twake barabara, twĩkĩre maĩ, twĩkĩre thitima, tũthomithie ciana citũ. Ciana cia Mathira nĩ thomithagia kana ndithomithagia? Ciana cia Mathira nĩ thomithagia kana ndithomithagia? Ciana nĩ thomithagia? Barabara nĩ tũraka kana tũtiraka? Tunajenga barabara ama hatujengi? Tunajenga barabara ama tu hatujengi? Leo nimekuja na marafiki zangu. Si kila mtu wako na marafiki? Si kila mtu Karibu, karibu sana. Thank you very much. Tukigeithia ũcio mũrigaine nake high five, ũmwĩre maũndũ nĩ mega. Mwambie mambo ni maseo. Mwĩre mambo ni mazuri. Horera, ndĩrenda ũmũgeithie na gĩthũngũ, ũmwĩre you look sufficiently philanthropic. Ona ĩkorwo ndũramenya ũrauga atĩa. Mwĩre rĩngĩ na gĩthũngũ, you look flamboyantly tantalizing. Mheshimiwa, Mheshimiwa Eric Wamumbi, mũmbunge witũ, na tondũ twĩna heshimiwa aingĩ mũno me haha mokĩte, niĩ ndĩna ihoya rĩmwe ngwenda kũmwĩhoya. Nyĩmbo nyingĩ iria irainĩrwo, irainwo matukũ maya, irainwo nyĩmbo in favor ya atumia. Ta rĩu he rwĩmbo rũinaga, maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndika atĩ ndĩmwĩtaga ĩ Ngai. Harĩ rũngĩ, harĩ rũngĩ rũinaga rugaga, ngũria mwĩiraga nĩkĩ atĩ na nĩguo ao atumi igwe igwe. No atumia marerwo me mbere, athuri matirĩ mbere. Hora harĩ ruo rũinagĩrwo athuri na no ici rũinagwo wega, rũu rwĩragwo arũme atueceki, arũme arũme indo itionagwo nĩ ithayo igwe nginya thĩna atĩ thĩna wonagwo. Harĩ rũngĩ mheshimiwa ũrainio nĩ Queen Jane, na no icio Queen Jane akĩingĩra kũrũina rwĩmbo rũu nĩ tainĩte kĩndũ kĩega mũno, aingĩrĩtio ainĩte ainĩte akauga ĩ arũme nĩ nyamũ. Horera, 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 horera. Nĩ mũrona ũrĩa mũrakenera rũkĩinĩrwo arũme nĩ nyamũ. Na no wĩcirie ta tainĩte wega biũ nginya karuga arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciarangia akuĩni ũmũthĩ aenetie aingĩ ndarĩ mũtumia na ndangĩigua thoni bunda igwe. Mheshimiwa, no ngwĩhoe no ngwĩhoe nyĩmbo ici cirorwo wega ona mũkenere ya mheshimiwa ũngĩgeria kũrora mheshimiwa Kimani Ichung'wa ũngĩgeria kũrora nginya mũkenere wa athuri haha nĩ ngũrani. Ta rĩu athuri matua gũtheka maratheka atumia matheka. Na mheshimiwa mheshimiwa ũngĩrora ũngĩrora nginya mũinĩre wa andũ aya marĩ othe atumia maheo mweke mũinĩre wao nĩ ngũrani, athuri maheo mweke mũinĩre wao nĩ ngũrani, no kũrĩ gĩkundi maheo mweke mũinĩre wao naguo nĩ ngũrani. Ta rĩu atumia maheo mweke mainaga cia ũngĩamona haha mekũinaga cia ikinya. Ta rĩu ũguo ũrĩa wa mũthũngũ mekũina gũtegera na ithuĩ to kũina ũguo nĩ nginya kwĩhiũria mũndũ nĩgetha onekane kĩrĩa aciarĩtwo. Kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ kũrĩ gĩkundi kĩngĩ nakĩo maheo mweke na me haha nĩ yuthi maheo mweke haha mũinĩre wao nĩ ngũrani. Aya maheo mweke wa mbere maticimairaga makorwo ma serious. Uko nayo ngoma ya mayuthi moja hata kama ni mapangale mũingĩrĩre wao nginya nĩ ngũrani matua kũingĩra ũrĩa maingĩraga. For example, twende kazi DJ. I want you Gotherera Kawangethaka Mapangale Mapangale Mapangale. Hora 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 aya mũinĩre wao nĩ ngũrani maticimairaga makorwo makũnjĩte ũthiũ na matua kũina mainaga makũnjĩte ngundi. Check DJ, twende kazi. Malisa ya tumbo ya tumbo. Shika. Horera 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 reke tuone kana mheshimiwa witũ no ahote gũthiĩ mapanga rĩ. Ĩtĩkĩrai tũmũnyite ũgeni mheshimiwa Eric Wamombi. Hapo hapo tu DJ, twende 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 twende. Gotherera Kawangethaka Mapangale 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 Mapangale. Malisa ya tumbo ya tumbo. Wapi kelele ya mheshimiwa Wamombi? Mathira hoye! Mathira hoye! Wamama hoye! Boda boda hoye! Boda boda hoye! Watu wa mpira wako wapi? Watu wa mpira hoye! Homeboys hoye! Homeboys hoye! Karadi hoye! Andũ a Mathira Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Sisi tumekuja kufanya kazi, tumekuja kufanya ka, hatujakuja sia. Yule mtu anangojea tufanye siasa, sisi tumekuja ka. Munataka kazi ama siasa? Munataka kazi ama siasa? Munataka barabara ama siasa? Munataka barabara ama siasa? Munataka maji ama siasa? Munataka stima ama siasa? Munataka tujenge vikundi ya wamama ama tupige siasa? Munataka tujenge wamama? Munataka tujenge vijana wetu wa bodaboda ama tupige siasa? Vijana munataka pesa ama siasa? Tufanye kazi, tugoje siasa wakati wake ufike. Na niseme hivi, hii Mathira ni nyinyi mulinichagua, ni inyuĩ mwathurire mukiuga mwana wa Singo Matha aikarĩre gĩtĩ. Na niĩ ndimũconora. Twake barabara, twĩkĩre maĩ, twĩkĩre thitima, tũthomithie ciana citũ. Ciana cia Mathĩra nĩ thomithagia kana ndithomithagia? Ciana cia Mathĩra nĩ thomithagia kana ndithomithagia? Ciana nĩ thomithagia? Barabara nĩ tũraka kana tũtiraka? Tunajenga barabara ama hatujengi? Tunajenga barabara ama tu hatujengi? Leo nimekuja na marafiki zangu. Si kila mtu wako na marafiki? Si kila mtu